Tũgacokeria thĩinĩ wa tabarĩra rĩkiuma ngo-inĩ. Tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmuramura magathĩti na tũgũgĩthiĩ marathoni, ndakĩona mathaa noguo matũteng'eretie, na no wega tũgĩkorwo tũkĩhutia maũndũ marĩa tũtagĩkoretwo tũkĩmũrĩka ikereka ritũ rĩa mbere rĩa gũkĩmũrĩka magathĩti. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation igwe ĩkĩnanio DN. Nĩ DN. Nĩyo tũkwambĩrĩria nayo. Nĩguo. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩirwo gũkũ rĩ, nĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ karatathi ka 7, nĩ cigemainie na ngucanio ya Raila na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Rĩu Raila Amolo Odinga rĩ, augĩte nĩ ehĩtĩte, tondũ kuga vow nĩ ta kuga kũruta Kwĩhĩta. mĩhĩtwa, na akauga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ wa ĩka 2500 ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa Taita Taveta, ũrĩa ũgĩtuĩkaga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩũrio akiugaga arĩhĩire mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa hĩndĩ ĩyo, mũndũ gwĩtwo Basil Criticos, akĩmũrĩhĩra gathirĩ nake agĩkorwo akĩheo mũgũnda ũyũ ĩta ngatho. Rĩu mũndũ gwĩtwo Raila Odinga augĩte atĩrĩrĩ, egũtigĩrĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wacokio na gũtirĩ na arakiuga atĩ nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Kũringana na William Ruto rĩ, arakiuga mũgũnda ũyũ nĩ wa mũingĩ na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokio kũrĩ mũingĩ wona aiyũkia matamu ma wathani. Na nĩ ũkĩona akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ona ta maĩ rĩ, nĩ ta makoragwo makĩbroketwo kũrĩa, arakiuga Key Water Canal ĩrĩa ĩgĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkinyĩra aikari a kũrĩa rĩ, atĩ matirĩ magĩkorwo makĩrĩ na kanya gũkorwo makĩona maĩ, na maĩ mothe atĩ magĩthiragĩra rĩu thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Hakwa rĩ, ndikĩũĩ kana nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma, no angĩkorwo nĩ wa ma rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthuthurio, na angĩkorwo nĩ wa ma rĩ, mũgũnda ũyũ ũkorwo ũgĩcokerio mũingĩ. Nĩ ũkĩona kũrĩa nĩkuo gũkoragwo gũkĩrĩ na ma squatter aingĩ mũno makĩria, na nĩ ũkĩona kũrĩ na case ĩno ĩragĩtuĩka harassing neighbors, kũrĩ na maũndũ magĩtiganĩte marĩa magĩkorwo ma kũingĩrĩrwo kwa mũgũnda ũyũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa aikari arĩa maragĩkorwo makĩmathiũrũrũkĩirie. Koguo tũgakĩhoka atĩrĩrĩ, either ũrĩa wakĩingĩra, tondũ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nake nĩarakĩiguire agĩtetera na agĩkiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ agakaiyũkia matamu rĩ, nĩ agakorwo agĩteithia aikari a mwena ũcio, nĩ kũringana nĩ gũkoragwo kũrĩ na injustices nyingĩ mũno makĩria na ikuũ cia haha na harĩa, na tũgakĩhoka atĩ maũndũ maya nĩ magakorwo makĩrorwo na mũgũnda magĩkorwo masquatter nĩ magakorwo makĩheo mũgũnda. Tũtikwenda kũmenya no kuoya wathani he ũrĩa ũkoya rĩ, matigĩrĩre atĩ nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria aikari. Na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, karatathi ga 6 rĩ, no arakĩrĩ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ, na William Ruto rĩ, nĩ aragĩkorirwo agĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ ũkĩona akiuga remove presidential immunity, ũguo nĩguo arakiuga. Nĩguo. Ehererio atĩ mũndũ ũgwĩtwo president rĩ, nĩ akoragwo agĩ shield. Nĩ mĩario araririe arĩ South Africa. Ĩĩ, nĩ agĩkorwo agĩ shield mũndũ ũgwĩtwo president na njĩra nene mũno makĩria. Tũgakĩhoka tũgũkĩona maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩhana. By the way, nyamũ ĩno nĩ president nĩ akoragwo na immunity. Nĩ kuga ndangĩthitangwo ona angĩka atĩa. Tigo arekire gĩtĩ gĩa president. Na ngwĩciria ĩno nĩ njĩra njega. Angĩkorwo Ruto no akĩonania thaa ici niĩ ndikĩrĩ corrupt ũguo mũkiugaga. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩte thirikari yakwa ĩrute maũndũ mothe maragiria president gũthitangwo tondũ wa corruption rĩ, ndiũĩ nĩ ũteti ũrĩkũ ũyũ ũrageria gũthakwo haha ũguo. Ndiũĩ kana akĩenda kuga Uhuru nĩ corrupt. Na njĩra Tikuga ũndũ. Na njĩra nĩ kĩũria kĩroria. Nĩ igua arenda kuga kweli atĩ akoretwo he ngucanio na kaingĩ na kaingĩ rĩ, ũkaigua ũyũ agĩkũĩrwo, ũyũ agĩkũĩrwo, nĩ mbara ya gwĩkũanĩra. Nĩ ũteti. Tũmũrĩkĩre cia mũtu. Mũtu rĩ, mũtu nĩ ũragũire, andũ aingĩ nĩ akenu, no rĩu kĩũria kĩrĩa tũtige gũthaka ũteti na mũtu. Twagũithia mũtu andũ nĩ makenerere, no tige kũria atĩrĩrĩ, na we ũrĩ thirikari-inĩ, nĩguo president aroria, we ũrĩ thirikari-inĩ, nĩkĩ kĩratũma ningĩ wanjie kũrehe thĩna waigua atĩ nĩndagũithia mũtu? Ngwĩciria ĩno nĩ njĩra ĩmwe nake mũndũ gwĩtwo Ruto arakĩhũthagĩra kũhũra ũteti wake. Na nĩ rĩu ũteti eko ũhũraga wa mũtu, mũtu wehera ũkũhũra ũteti nakĩ? Tũgweterera. Ĩno na kĩũria kĩu nĩ gĩcire ho. Nĩ No kĩũria kũrĩ kaũndũ kĩnene kangĩ mũno. ngwenda tũhutie hau ũguo mbere ya tumĩte mũtu-inĩ. Ũrĩa kĩrĩa history ya mũtu ĩronekana rĩ, ĩhaimbaga o hĩndĩ ya gĩthurano. President Uhuru wa Kenyatta ira araugire atĩrĩrĩ, atĩ 2012 2013, kĩrĩa kĩa election 2013, atĩ mũtu wahaimbire kuma ciringi 70 ũgĩthiĩ nginya ciringi 130. Kĩguo ndiũĩ kana nĩ andũ mahũthagĩra mbeca cia mũtu nĩgetha mone cia gĩthurano na cia kambĩini. Mwaka wa 2017, mũtu warĩ ciringi 189. Thaa ici tiro arakĩhambire makĩria mũno. Makĩria mũno, nginya andũ marakaya. Nginya andũ marakaya, ũrathiĩ 210, actually aya maugĩte 205, no mũtu ũrarĩ ciringi 210. Ona ndonire president akiuga atĩrĩrĩ, we nĩ wahitha mũtu nĩgetha wendie goro. Mũteti nake nĩona kaũndũ ga kwĩra andũ, mũkenya rĩ arateithĩka nakĩ? Kĩu Kĩu nĩkĩo nĩ kĩũria kĩu nĩ kĩũria president kĩega. aroria, ĩĩ. No ningĩ haha no twatware nginya kĩrĩa aspect ya ũteti, ũteti ũrĩ mũtu-inĩ. How comes atĩ kĩrĩa ya twĩna thikũ ici 18 tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ? How comes atĩ mũtu wagwa thikũ 18 tu gĩthurano? Nĩguo. Na subsidy no ndiũĩ ĩkũikara nginya ihinda rĩigana atĩa. Ĩno nĩ hihi nĩ gimmick ya kũheneria a Kenya nĩgetha maikie kura mwena fulani? Kĩu nĩ kĩũria kĩnene mũno makĩria, na ngwĩciria nĩ tũretha nginya athathaũri a maũndũ ma kĩũteti. Nĩ tũkwenda Na ngwĩciria nĩ kaũndũ gakoragwo gagĩthakwo, tondũ angĩkorwo nĩ o gĩthurano o gĩthurano o gĩthurano. Okay, ndĩrona ĩno nĩ ici nĩ 3 years Nĩ ũndũ mũru consecutively. Mũno ũcio. Nĩ ũndũ mũru, nĩguo. Aya, Ruto na Raila rĩ, No maraikania. No pressure maratindĩkĩria kũrĩa kwa IEBC nĩ ũndũ wa transmission of result mũthenya wa iyo rĩ. Nĩ kũririkana IEBC nĩ yageretie kĩndũ gĩgwĩtwo mageria ma ũrĩa magĩkĩona ũrĩa maũndũ magĩkorwo makĩrorwo, na ndĩakĩrĩ njega, nĩ tondũ twakĩonire o Nairobi rĩ, no kũu gũgĩtransmitwo na kĩndũ gĩtwo 100% gũtarĩ na ngucanio yothe. No matũra mangĩ ta kũrĩa Mandera na kũrĩa kũngĩ rĩ, ũgakora bado gũtirĩ kũragĩrĩra nĩ ũndũ wa 3G networks na maũndũ macio mothe. No tũgakĩhoka atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ megũkĩagĩrĩra. Nĩ wonire nĩ nginya matũra makĩria 1000 na kĩndũ. Ĩĩ, na makiugire marĩgeragia kĩndũ gĩtagwo QR kana quick response code. Tũgũkĩona ũrĩa cigũkorwo cikĩruta wĩra harĩ gũ confirm form 30, 33A na form 34B. Nake mũndũ ũgwĩtwo, tũthiĩ story ĩno ya Maribe. Maribe akĩrĩ mũtangathi. Maribe marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Joey. Aya marĩ endwa. Joseph Harĩa- Irungu. Joseph, one Joey Joseph Irungu, makĩrĩ endwa. Ndiũ harĩa wendo ũcio wao ũgĩkinyĩte ihinda rĩrĩ ũguo, no nĩ marekũĩrwo kũraga mũhiki ũgwĩtwo Kimani, mũruti wa wĩra. Actually mũhiki mũnini mũno. Ngwĩciria kũrĩ hĩndĩ wamũrĩkaga story ĩno nawe. Nĩguo. Tũkĩona nyũmba arĩ nayo nĩ haha ũguo, nĩ Kiambu Road, nyũmba ya banana, Nĩguo. Nyũmba ya bata mũno. Mbeca nyingĩ. Na nĩ kairĩtu kanini ka mĩaka kĩndũ karĩ kĩa kĩndũ 24. Acio nĩ andũ magũ-challengeaga. Nĩ andũ ũrigagwo atĩrĩrĩ. Nĩ andũ magũ-challenge. No rĩu rĩ, gĩkuũ gĩake nĩ gĩthiĩte na mbere na gũthuthurio. Nĩ aya magĩthuthuragia. He njama ĩretwo Otieno ndĩrĩ na itherũ ĩno. Otieno, Otieno ndĩrĩ na itherũ. Ĩramũtindĩka ĩ. Aingĩrĩte nginya kwa mũndũ ũgwĩtwo Maribe, na kũu kwa Maribe rĩ, agakora kĩnyatha kĩna thakame ya Monica. Maribe nĩ arenda kwĩyeheria mũno gĩkuũ-inĩ. Ĩĩ, ona nĩ ararutaga rĩrĩ atĩ wĩira. Akauga rĩu niĩ mũndũ ũngĩruta testimony kũrĩa igoti-inĩ rĩ, woyagwo rĩu ta mũira, we ũkeherio thĩinĩ wa cira. We ndũrĩ thĩinĩ wa cira. Rĩu wakiri wa Joey aramwĩrire, "Wewe usitu incriminate." Ku incriminate nĩ kuga atĩ we nĩwe ũĩ gĩthũngũ kũngĩra. Ĩĩ. We nĩwe ithuĩ wenda gũtua nĩ ithuĩ tũra rĩu angĩkorwo nĩ kĩnyatha kĩu rĩ, no uge nĩo matwarire. Bas. Nĩ ũrona? Rĩu arageria ũmohwo Rĩu we omohwo eherie. Omohwo. Bas. Na rĩu rĩ, ona tũngĩkiuga haha hena, ndiũĩ tũrĩa tũkuga nĩ atĩa. Hena twist nene. Thakame ya ũrĩa yoneka atĩa kwa mũndũ gwĩtwo Maribe? Nĩ kĩũria kĩnene. Tũgweterera cira ndũkĩrĩ igoti-inĩ. Cira ũrĩ igoti-inĩ. Tũtigĩre acirithania ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Otieno. Tũmũrekere. Athiĩ na Ici mbere cia gũtindĩka. Cia good. Ĩĩ, ici rĩ, take homes from Gachagua and Karua deputy debate. Haha kũmũrĩkĩtwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngĩrora harĩ andũ aya erĩ, nĩ kĩ tũngiuga atĩ nĩtũrakorirwo tũkĩona? No ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, hĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, Gachagua nĩ nĩarũire mbara. Ona andũ ndĩrona ta kũrĩa gwa Facebook mũndũ andĩkĩte atĩrĩrĩ, ka hihi nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto okire ekĩrĩte mask Ekĩrĩte ũthiũ wa ũrĩa. ũgwĩtwo Gachagua. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, kũratuĩka nĩ atetire wega mũno makĩria. No ndereti ĩno rĩ, kĩrĩa yatũcoreire, nĩ yatũcoreire mbica ĩtagwo corruption na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria, na ĩgĩtuonia hihi mbica ya atongoria na gũtuĩka erĩ matirĩ convicted ya o ũndũ o wothe. No ndakĩiguire mũndũ ũgwĩtwo Gachagua agĩtindĩkwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndereti ya ungumania, na ngĩona mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua onake he kamũhũ aikĩirio ka mũgũnda wa gĩcũgũ haha na harĩa. No mũndũ ũngĩkĩrora mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua rĩ, no tuge record yake, record yake nĩ theru mũno. Nĩ ĩgeretie gũthera. Ĩĩ, kĩũria ona kĩũria kĩu ũngĩrora rĩ, nĩ ta kĩũria gĩa gwethererwo, no ũngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ, ĩgũkĩaria ũhoro hena wa ma. tũbanganĩte. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua he ciũria nyingĩ mũno makĩria cia integrity aragĩkorwo akĩũria, na ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩnene mũno makĩria, nĩkĩo oigire uppercut. Nĩ ũgũkĩona Martha Wangari wa Karua ĩyo nĩyo uppercut arĩ nayo. Ngwĩciria ndereti-inĩ ya Martha Wangari wa Karua hatirĩ kĩndũ ahutagia gĩtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo corruption. Ũndũ wothe aria no nginya atindĩke mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na corruption. No ona gũkĩrĩ ũguo, no twakĩendaga kuona debate ĩno ĩkĩarĩrĩria issues. Na wakĩiguire nginya mũndũ ũgwĩtwo Gachagua thutha wa debate ĩno akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩciragia tũgũka twarĩrĩrie ũhoro Ũrĩa wa tũrenda mũtu. gwĩkĩra Ĩĩ, no tiguo Akenya. gwakĩhana. No gũtuĩka akiuga ndereti ya corruption nĩ njega, no gũkorwo agĩtua ndereti atĩ tarĩ ya ũhoro wa corruption rĩ, na no akĩonire ona mũnene wake ndakĩirwo magĩtwo captain wa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, akĩmwĩra, "You did so good." Don't mind the media. Nĩguo. Makĩonania ta rĩrĩ hihi marageria gũtindĩkwo kuonania kamũ kaũndũ fulani. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa mwanya mũno makĩria na debate yarĩ njega na ĩgĩtũcorera ũma wa atongoria. Rĩu rĩ, Wanjikũ tiwe ũgũkorwo akĩmũrĩka amenye mwena ũrĩa Ciũria imwe ekũria kura. ngwĩciria nĩ media rĩ, Ĩĩ. tondũ kĩrĩa media na ithuĩ rĩ, ona tũkĩeheragia ithabu-inĩ rĩ. Ona ndaugaga atĩrĩrĩ, korwo ndarĩ hau rĩ, he ciũria ona niĩ ingĩoririe. Ona atongoria aya bado no ingĩamoririe atĩrĩrĩ, woria ũyũ rĩ, arauga nĩ state capture, wacoka kũrĩ ũyũ ũngĩ agakwĩra nĩ cartels. Ngĩenda kũmenya rĩrĩ, cartel aya nĩa? Tondũ mũrĩ Kaĩ matarĩ ũtongoria-inĩ, marĩtwa? mwĩna resources na Meragwo kĩrĩ. matirĩ marĩtwa. Cartels aya nĩa? Tondũ ona Na marauga Gachagua- mamoĩ. Ona Gachagua- Gũtirĩ mũndũ ũroiga nĩoĩ cartels icio nĩa. Ĩĩ. No nĩ maretigĩra kũmagweta. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ iguoya Harĩa. ciratũtongoria Kamau. Nĩ iguoya ciratũtongoria. Kĩu nĩkĩo ndauga nderete Wambugu atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ngwĩciria ona ithuĩ nĩtũkenda tũkorwo on the table tũrie ciũria ici nditũ iria andũ amwe maretigĩra kũria itaramenya nĩkĩ gĩtũmi. Yeah. Nĩguo ĩno ya mũndũ gwĩtwo Ruto rĩ, Ruto nĩ arera macibũ. Macibũ matige kũhũthĩrwo, nĩwe aroiga matige kũhũthĩrwo nĩ thirikari. Akiuga mĩcemanio nĩ ĩretwo na andũ magakĩoneka macibũ marakĩhũthĩra resources cia thirikari rĩngĩ gũthiĩ gũcampaignĩra Azimio. Na ũcio nĩ ũhoro ũtaramũkenia ona hanini. Mwaka wa 2017 rĩ, kĩrĩro gĩkĩ kĩna Ruto kĩarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Na Uhuru nĩ arakarĩtio mũno nĩ macibũ mũno mũno ma kũrĩa mwena wa Ukambani. Mike Ukambani nĩ mamũrakarĩtie mũno tondũ meraga atĩrĩrĩ, niĩ ngamũgũrĩra nduthi, mũrĩ ta macibũ, mũgacoka mũkoya mbeca cia thirikari iria niĩ ndĩmũhete, mũgathiĩ gũcampaignĩra NASA, ĩrĩa ĩtagwo NASA. Nĩkĩo rĩu nĩũrona tũtirĩ ũrĩa ũrathiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ Uhuru wanegenaga. Mwena ũyũ thaa ici nĩ ũrĩa wagĩtigirwo o mwena ũyũ nĩwe Nĩwe ũgwĩtwo Ruto. ũranegena. Aya, tũtanamũrĩka gatuni rĩ, reke nguthũkie nginya karatathi ka 23 kana ka 23. Gĩbakĩ nĩũĩ kũrĩa aumĩte? Gwĩtagwo Othaya. Ĩĩ nĩ Othaya. Othaya kũrĩa Kũrĩa kwanyu gwitũ. Nyĩrĩ. Na rĩu kwĩna njamba iratindĩkana gũkũ. Rĩu thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo constituency focus rĩ, tũramũrĩka Othaya ũmũthĩ. Mũmbunge wakuo thaa ici rĩ, etagwo Gĩcũkĩ Mũgambi, na ararũgama na kĩama kĩa Jubilee gũtetera gĩtĩ gĩake. Mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Joseph Kĩragũ, independent candidate, megũkorwo magĩtindĩkana na njamba ya chama cha kazi, mũndũ ũgwĩtwo Patrick Gonjiri, na mũndũ ũgwĩtwo wa UDA, mũndũ ũgwĩtwo Michael Wambogo Wainaina. Acio nĩo megũkorwo magĩtindĩkana thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩna population ya andũ 93,377. Arĩa mangĩhota gũkorwo magĩikia kura rĩ, nĩ ũkĩona nĩ andũ 61,879. Wadi iria ciĩ kũu thĩinĩ rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mahiga, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Cinga, na nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Iria-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Karĩma. Gũkũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkũmenya. Gũkũ nĩ Njamba icio Nyĩrĩ. ũrona tarĩ rĩu kũinainia. Ici reke ngwĩre, haha mena maũndũ maingĩ mũno ma gwĩ-prove. Nĩguo. Niĩ haha haha ko ndĩ wa kĩrĩa ndikuga no ngũikĩria, no reke tuge haha harĩ njamba igĩrĩ mũno cingenetie. Wĩ wa Othaya we? Aca niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ town. Nĩ Nyĩrĩ town. Ithuĩ tũrĩ andũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ngũnjiri. Nĩwe twagĩthurire hĩndĩ ĩyo. Nayo nĩ njamba, nĩ ĩrũĩte na President Ruto. Ũrĩa nĩageretie kũrũa. Rĩu thaa ici nĩ tũkũmenya kana nĩegũcoka. Nĩtũgweterera Ti ti itua rĩakwa, nĩ itua ritũ ithuothe ta athuri a Nyĩrĩ town. Kabisa. Haha naho rĩ, ti andũ othe aya matue matua. Njamba nĩciĩyumĩrĩtie. Njamba nĩcio icio. Ndĩrona kwĩna Kĩbakĩ ũngĩ haha. Nĩũrona mũra haha? Ona kũratuĩka atĩrĩrĩ. Nĩũrĩ indo ihara? Kĩbakĩ ũngĩ arĩ haha. Andũ a Nyĩrĩ na Kĩhara nĩ marĩ ndũgũ. Reke ngwĩre Nyĩrĩ na Kĩhara. Ũcio nĩ heho. Nĩ itwaranaga. Nĩ ici ndĩronaga hakwa. Kana nĩ kũnyua cai mũno. Ndaiguire atĩ mũndũ wa Nyĩrĩ rĩ, no nginya Gacai. agatwarana na gathamosi. Gathamosi acio gũtirĩ mũthuri ũtarĩ gathamosi Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Ũgakaiga harĩa ũguo. Mama agagwĩkagĩra ũrĩa wenda. Na Mbogo aronire gũkũ anga iria ti rĩega ũcio Nyĩrĩ. Nyĩrĩ Agĩrire iria. No nginya angĩtũrehera. Nĩguo. Karatathi ga 18 rĩ, nĩ ciĩgĩmaine na social media. Mũthenya ũrĩa twĩna Bwana Wambugu nĩtũramũrĩkĩria riboti ĩno ya ũrĩa ateti marahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo social media. Ũngĩrora mwena ũyũ rĩ, kwĩna mũndũ gaburana gake gacoretwo matonyo ma UDA. Aya, mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ ara arĩa ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire Azimio. Othe rĩ, andũ aya mara nĩ gũtwiti, nĩ ta gũtwiti maratwiti kana kũrĩa Facebook, me mitandao-inĩ o mũndũ na gathimũ O mũndũ gake. araikĩria wake. Ĩĩ. No rĩu ũkarora rĩrĩ, debate online edition. Naigua ĩno nĩ yuma debate, no rĩu ĩno rĩu ũngĩrora mbica ici ci thĩinĩ wa thimũ ici nĩtũramenya aya nĩa. One, no harĩa nĩ ingĩ. No rĩu haha hena online edition. Debate ona ndĩrarĩ na hũ, Nĩguo. ũngĩraroria andũ acio na maragayanĩtio wega ta ũrĩa Ibura atũgayanĩtie thaa ici. Mũno mũno, ĩĩ. O mũndũ na gabica gake. Na gabica gake. Ũguo Ibura atũgayanagia noguo ndĩronire ona kũrĩa maragayanĩtio. Nĩguo. No rĩu rĩ, kwĩna online edition. Maramĩtua haro. Ĩĩ. Rĩu Ũrakora atĩ anga ũyũ areka ũũ. Rĩu he tũ hashtag tũthiaga na mbere. Nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria kũrĩa kwa online rĩ, ta Twitter rĩ, ũngĩingĩra rũcinĩ rĩ, Gwakanĩte nĩ ũkoraga mwaki mwaki, kĩrĩrĩmbĩ. Gwakana Rĩu gwakana. ũrona andũ rĩu nginya rĩrĩ, rĩu andũ mataramenya wega rĩ, nĩ manjia kuoyanĩra ngundi. Nĩ manjia kuoyanĩra Nĩ kĩrĩa. ũhoro mũritũ mũno makĩria. Nĩguo. Ah, ici cia gĩthomo ciĩkĩrĩirwo Cia karatathi ka gĩthomo, mũthia, ka mũthia, tũmũrĩke ĩĩ. kũrĩa gwa Standard, tondũ ona nĩcio ciĩkĩrĩirwo mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ tũgwetera tũkĩmenye ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩhana, tũmenye kana nĩ megũkĩongererwo mĩcara. Nĩguo. Cia mũtu rĩ, ona gũkũ no ciĩkĩrĩirwo Ona gũkũ no karatathi ga ciandĩkĩtwo. kana na ga gatano. Ĩĩ. Tũmenye hihi mũtu rĩ, nĩ ũrakĩgũire, nĩ ũteti ĩ kana ti ũteti ĩ, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene kĩragĩkĩũrio. Na kĩũria kĩngĩ ngũkũria ngũririe hau gabere. Nĩguo. Nĩ haro yathira Ukraine na Russia, tondũ kwĩragwo nĩ Ukraine na Russia. Mbaara Ningĩ ĩrĩ tuona rĩ, Uhuru nowe woiga, Ĩĩ. tuona ũrĩa history hana ya mũtu ũhaicaga rĩrĩa gĩthurano gĩoka. Ĩĩ. Kĩguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngwĩciria niĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndingiuga nĩ wega thirikari nĩ ĩrenda mbeca. Nĩguo. Na wa mbere rĩ, tũraingĩhĩrio mbeca tondũ corruption yaingĩhire. Korwo corruption ndĩrĩ ho, Nĩguo. mũtu ndũngĩahamba. Wa kerĩ, mũtu ũyũ wanjia kũhũra siasa thaa ici rĩ, 2018 tũkĩona, 2017 tũkĩona wongerereka, 2013 wongerereka, rĩu thaa ici nĩ 2022 na mũtu no ũrongerereka. Nĩguo. Aya nĩ andũ mareciria a Kenya kweli? Aya nĩ Nĩ andũ mareciria ciũria a Kenya. nditũ. How can you take the staple food ya Akenya? Ona korwo nĩ kuongerera ndũkĩongerera indo ingĩ, ongerera indo ta rĩrĩ, mũndũ ongerera ngari. Ona kaba ĩkĩongererwo ĩ, no ndĩgakorwo atĩ ĩrongererwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa? By the way, nĩ tondũ wa ũteti. Tondũ no ĩkĩongererwo na twĩtĩkĩre, no ĩkorwo ĩkũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa ũteti rĩ, ngwĩciria Ĩhĩ, kĩu kama, ũguo nĩ ũru mũno. Niĩ nguga ca indo nĩ citige mũtu ndũkongererwo, tiga kũhutia kĩrĩa andũ nĩ marona haha, mbeca no nginya ciũke. Nĩguo. Ngari to nginya andũ no mekĩre Kana ona mathabu ngari na iria mareka nacio kambĩini nĩ mapro na na ngari nditũ mũno makĩria. Aya, Kĩũria kĩnene tũkoria thirikari ĩno na ĩno, anyway, kĩndũ kĩrĩa Tũtige tũtigana icio, tũtiacihutia kũrĩa. Tũtiacihutia. Na tũtikuongerera ũndũ ũngĩ. 97 971 million Million. Nĩcio cigũkorwo cikĩendekana nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Ruben Kigame akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa list ya andũ arĩa megũkorwo makĩhĩtahĩtana gĩturwa gĩa president. Ĩno no ũndũ ũmwe na ĩkuhĩrĩire 1 billion yatigia milioni kadhaa. Nĩguo, just imagine. Gĩthurano tũratathi tũtũ twa mũndũ gwĩtwo president kana aya marakĩhũranĩra kĩrĩa kĩrahũthĩra almost 1 billion maratathi peke yake. Mũndũ ũmwe. No ngwĩciria atĩrĩrĩ, Kigame rĩ, nĩ ma nĩ araugire kaba ahotwo no akorwo kĩa gĩthurano-inĩ. Akorwo kana irebe-inĩ. ballot-inĩ, irebe-inĩ. Ĩĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩmwe for the sake of the nation, angĩkorwo mbeca ciothe cikũhũthĩrwo 1 billion nĩ tondũ wa maũndũ ta maya rĩ, ngwĩciria mũndũ no auge atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ ndĩrenda gũtuĩka mũtongoria, no ta ũrĩa atĩrĩrĩ, ũrĩ among andũ arĩa magũcinda. Niĩ ndingĩũria haha, no ndĩmũ advise atĩrĩrĩ, Kigame, nĩ ma teke tuge hena hĩndĩ ĩngĩ, no thaa ici tũtigathũkangia bilioni ĩno ng'ima tũgĩcokera maratathi. Eterere. Nĩeterere. Aya, ti ũhoro. Ah, cia gĩthomo rĩ, arutani rĩ marenda mongererwo kĩgĩna. Kĩama kĩa nati rĩ na kĩama gĩa kwandĩka arutani rĩ, nĩkĩo TSC rĩ, CEO wake etagwo Nancy Macharia, mũnene wa nati rĩ nake etagwo General, Secretary General kana mwandĩki mũkaru, mũndũ ũgwĩtwo Collins Oyu, nĩo me haha maragĩtindĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgĩna gĩkorwo gĩkĩongererwo. Na tũrĩa tũhutirie tuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkuongererwo mbeca nyinyi mũno makĩria nĩ ciringi 14,550, na ũrĩa ũkuongererwo mbeca nyingĩ mũno makĩria rĩ, nĩ ciringi 89,000 na ciringi 16. Haya, ũkorwo cibangĩtwo kuma B5 cigathiĩ C1, C2, C3, C4, C5, D1 nginya D5. Mũndũ ũrĩa atĩ rĩu ũrĩrĩhagwo mbeca nyinyi mũno makĩria rĩ, nĩ ũgũkĩona nĩ ciringi 43,000. Thĩinĩ wa B5 rĩ, ĩrĩa nini mũno makĩria rĩ, ũrĩa ũrĩhagwo mbeca nyingĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu rĩ, nĩ kĩgĩna gĩa ciringi 43,000, no ũrĩa ũrĩhagwo mbeca nyinyi mũno makĩria nĩ 27,000. Ũrĩa ũrĩhagwo mbia nyingĩ mũno makĩria rĩ, nĩ 252,000 thĩinĩ wa D5, na ũrĩa ũrĩhagwo mbia nyinyi mũno makĩria thĩinĩ wa D5 rĩ, nĩ ciringi 157,150. Tũcoke thukuru twĩke gĩthomo. Nĩ ndĩrona ũguo kama nĩ ndĩrona andũ nĩ makũingĩha, arimũ nĩ makũingĩha. Andũ rĩu nĩ mekũrĩra kũu. Arimũ nĩ makũingĩha kũngĩgĩtuĩka atĩ ũndũ ũyũ no ũhetũke rĩ. Nĩguo. Na ngwĩciria nĩ wega andũ othe makorwo makĩongererwo. Ngwĩciria arimũ nĩ matũrĩte na mathenge makĩrũĩrĩra ihoto ciao, no no njuge atĩrĩrĩ, andũ othe nĩ maririkanwo. Reke tũririkane sector ciothe, tũkĩririkanaga arutwo kana arutani, tũtikariganĩrwo nĩ mandagĩtarĩ, tũtikariganĩrwo nĩ akamau. Nĩguo. Ona inyuĩ Hau muongerere ongerera ongerera ũritũ. Njarie na capital letter. Ĩĩ, hau capital letter. Karatathi ga 14 rĩ, nĩ cigemene na njamba ĩno yarutagĩra President Uhuru Muigai wa Kenyatta wĩra ta aide wake kana ta bodyguard wake. Rĩu nĩ ĩrakĩheirwo wĩra ĩtagwo Peter Njuri, retired General Peter Njuri, rĩu nĩwe ũgũkorwo ũkĩrĩ commandant wa Kenya Military. Na nĩ ũkĩona nĩ akĩrĩ Kenya Military Academy, mũnene wa Kenya Military Academy kũrĩa Lanet mwaka-inĩ wa 2020. Rĩu nĩ aragĩkorwo akĩnengererwo wĩra ũcio, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona ũrĩa megũkorwo magĩtwarithania, na ndakĩona njamba ĩgwĩtwo David Kimaiyo, na mũndũ ũgwĩtwo Brigadier Jomo Shi Munyikai, ona nĩ magakorwo magĩpromotwo nginya kũrĩ Major General ranks, nĩo magakorwo magĩtindĩkwo hau. Koguo marĩ na njamba ĩno ĩgwĩtwo Njiri rĩ, nĩ aragĩkorwo akĩoya matamu kuma kũrĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Walter Koipaton. Nĩtũgweterera tuone nake wathani wake rĩ Nĩguo. wa military ũgũkorwo ũkĩhana atĩa. Na rĩu nĩ no nĩ ona mũtu ũkĩgũaga, kĩmako kĩngĩ kĩrokĩra harĩa maguta-inĩ. Kũrĩ mbeca ciaheanĩtwo kũrũgamĩrĩra thogora wa maguta, na rĩu nĩ kũrakĩoneka mbeca ici nĩ cigũthira. Subsidy ĩno ĩheanĩtwo Nĩguo. mĩeri 3 ĩgoka rĩ, ndiũĩ kana cigũkorwo ho. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa ningĩ kĩrĩ ho, nĩ cigũkorwo ho kweli kinya mũici? Wauga mĩeri igana? Mĩeri 3, 3 months. Nĩ ũrona ta ona ĩgũkĩria? Niĩ na ndiũĩ kana Rĩu thirikari ndwaigire president araugire rĩu nĩ nĩ mageretie mũno subsidy ĩno, rĩu nginya rĩu nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkahana ta ĩkũhũmia Thirikari. Thirikari, tondũ makoretwo makĩmĩka ũguo hakuhĩ mwaka mũgima kuma rĩrĩa COVID yokire rĩ, ona ngwĩciria nĩ hakuhĩ mĩaka 2, nĩ kaũndũ makoragwo manyitĩrĩire kũgitĩra kana gũkũcũna Kenya. Koguo ngwĩciria rĩu kamũkwa rĩ Thaa gakuhĩ gũtuĩka. Ici ndiũĩ kĩrĩa igoti rĩa maguta rĩkinyĩte ha. Rĩa mũico kũrora rĩarĩ ciringi 62. Tũngĩnyihĩrio tax ĩno rĩ, ngwĩciria nĩ subsidy ĩno ndĩngĩhũmia thirikari. Rĩmwe no mathabu. Wone atĩrĩ, thaa ici nĩ 62 per 1 liter, per liter. 62 per liter rĩ, ũngĩnyihia nyamũ ĩno uge atĩrĩ, nĩ tugaga desperate times call for Desperate measures. Desperate measures. Uge atĩ thaa ici rĩ, nĩ ihinda rĩũru, tiguo tũguo tũramire rĩ, no andũ aya tũtimatinĩrie igoti rĩ, tuge marĩrĩhaga 20% ya kĩrĩa gĩothe marakĩrĩha. Mangĩoya ciringi 0.20 rĩ, kana ciringi 0.20 harĩ rita rĩ, magĩkĩona gwĩtindĩka ta thirikari for now, ihinda rĩrĩ ũguo, nĩgetha matige kuga atĩ nĩ marahũma, na nĩgetha nginya nao Akenya matigakĩigue pinch, kwagĩtuĩka maũndũ marĩa magũthiĩ na mbere. Tutanahiũka gatuni-inĩ rĩ, he riboti ya makia mũno, riboti ya kũrĩa Naikuru. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, hena ciana 4 haha, aya nĩ arũme atano, ana, mũndũ ũgwĩtwo Collins Kipkorir, Dennis Kipchirchir, Kevin Kipyegon na njamba ĩtagwo Collins Kirui. Rĩu rĩ, arĩa maciaranĩirwo na andũ aya marauga atĩrĩrĩ, njamba ici cianyitirwo, ciagĩrirwo kwao mũciĩ, igĩthiĩ ikĩ execute. Kũ execute nĩ ta kũragwo. Kweherio. Moirwo Kũragwo. makĩeherio. No gũkũ nĩkũ? Nĩ kũrĩa Naikuru, nĩ mbara ya kĩndũ gĩgwĩtwo arĩa marakĩrwo nao nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ĩrĩa ĩretagwo confirm gang. Ĩĩ, confirm. Rĩu rĩ, kũratuĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka kũnina mbeũ njĩthĩ kũu rĩ, Mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩaugire. Nĩ ĩrakĩoneka ti ta ĩ mĩega hihi. Matiang'i arĩ kũu nĩaugire na mũtigatũreherere ũrĩa tũkũhũthĩra tondũ nĩ Mũreke tũrute wĩra. Maugaga tũrahũthĩra force na nĩ njũĩ. No hihi hena wĩigĩrĩrĩki atĩ andũ aya nĩ maramba gũthũrimwo atĩ nĩkĩ wanyitwo nakĩo nĩguo woywo ũhũrwo rithathi kana ũkĩũragwo na njĩra ĩrĩa yothe ũkũragwo? Ihinda rĩothe rĩoka rĩa force rĩ, kũkuaga nginya andũ innocent. Tondũ aya magĩrirwo kwao nĩguo arĩa maciaranĩirwo nao marauga, na nĩ njamba nini ĩno akĩona hena njamba ya 16 years, hena njamba ĩngĩ ya 20 years, 21 na mĩaka 22. Kũrĩ hĩndĩ ndĩraiguire nginya yambire kũmera kĩahoe mũkĩnjũraga. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩcio metaga Tũtikuga njamba. Tũtiratetera mũndũ na tũtirauga, no ngwĩciria rĩrĩ, nĩkĩ manyitirwo nakĩo, nĩkĩ, tondũ nĩugaga magĩrirwo mũciĩ magĩthiĩ makĩũragwo. Gang ĩno nĩma nĩ terrorizĩte andũ a Naikuru. Nĩ ũhoro mũritũ ũcio. Ĩno confirm nĩ ĩthũkĩirie Naikuru mũno, nĩ ĩthũkĩtie Naikuru mũno na gũthũkĩria andũ acio rĩtwa. No harĩ na ciũria mũno cingĩkĩũranio in as much that ĩno ruo nĩ rũroneka rĩ, tũtigatambie ruo kũrĩ andũ innocent. Ĩĩ, ĩni gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki Gũkorwo na anyitwo na kĩ wĩigĩrĩrĩki. Hena ũma wa ndeto ĩyo, no ti atĩ mũndũ akorwo akĩũragwo angĩkorwo nĩ innocent. Nĩ habatiĩ gũkorwo nĩkĩo twĩna thirikari, nĩgetha ĩkarora maũndũ, nĩ tondũ okorwo nĩ korwo tũngĩkiuga nĩ revenge na no tu na ithuĩ no tũhote gwĩka ũguo, tondũ rĩu no we ũhana mũici, ona mũndũ nĩ akoraga thura akũmenera thura, no thirikari ĩ hau nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ yathondeka Kana the fact we kijana, na mũno mũno ũngĩkorwo ũtarĩ wĩra rĩ, especially ũgĩzurura mtaa rĩ, ũkĩrũra kũu, we woneka ũrĩ mũici wa mbere. Nĩ kũũru mũno. Tũtige ũhoro ũcio. Tũmũrĩke gatuni. Kana thĩ ya 18 rĩ, mbere ya tũthiĩte gatuni-inĩ rĩ, Kũrerwo maratathi ma plastic kana indo ciothe cia ũhũthĩri wa plastic rĩ, the fight against plastics is far from over. Nĩ monete kũnina plastic thĩinĩ wa Kenya no mũno tũmĩnyore nĩ hinya, ũndũ ũrĩ hinya mũno Niĩ no makĩria. ngũraga iria. Ĩ, mũgo ngĩrwo. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ kaba kwaria ũrĩa kũrĩ. Kaba kwaria ma. Nyamũ ici ũngĩthiĩ kũrĩa ũguo, andũ no maragũra matharũ, no marekĩrĩrwo kũu ũguo, indo ciothe cirapakwo na tũnyamũ tũu ũguo. Andũ nĩ maregire kũgũra tũcuba. Andũ maregire. Kũndũ ndonire kwega nĩ Gĩthũrai. Gĩthũrai ũgũraga iria, na wagũra iria rĩa 20, ona 15 ũngĩenda nĩ ũgwĩkĩrĩrwo na ũkaheo cuba. Gĩthũrai nĩ heaven. Ĩĩ, ũria mũndũ ũikaraga kuo. Gĩthũrai nĩ tũgũthambĩra. Gĩthũrai nĩ kwega. Ona atĩ andũ makĩnegena gũkũ mũtu nĩ wongereirwo na mũgate atĩ ũrauma 80. Nĩ Martha Wangari wakorwo ndaugire mũtu nĩ 80. Augire mũgate. Mũgate ona Mũgate mũgate nĩ agũraga 80. 80. Ĩĩ. Ĩĩ, kũrĩa Na Gĩthũrai. ũkĩũrio Wĩna thate nĩ 80. Wĩna Bob. No rĩu security yaku nĩ yaku. Aya, Jane wa Gĩthũrai rĩ, nĩ agũtwĩra ũhoro ũcio kana nĩ wa ma. Kana nĩ wa Ĩĩ, ma. kũrĩa gwa Facebook. Nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri yake. Jane wa Gĩthũrai, Nĩguo. akorwo nĩ ũratwĩrorera. Aya, karatathi ga 16 nĩkuo tũkĩrĩ na gatuni. Haha hena ATM. Ah, hena mũtumia ũyũ tũmwĩte Wanjikũ agĩra mbeca kwa ATM. Ekwo ũguo. Wewe. Anyway, standard gake. Aheo pistol. Tũngĩrĩ tiga tũndire gaka nĩ kangenia, gaka nĩ kangenia. Neno nĩ COVID-19. COVID-19, Atĩ ATM-inĩ rĩ, ekũgĩraga mbia, ekwo ũguo nĩ COVID. Abosa gũcore. Hakuna pesa huku. Aramwĩra Covid. sawa. Ĩĩ. Hatikĩrĩ kĩndũ reke ngĩcoke. Hatirĩ, korwo nĩ COVID rĩ, nĩ ũhoro, reke njuge ũhoro. Ah, anyway, Koguo tu nĩ gũtirĩ gathakara. citondekwo. Haha nĩ kuga gũ pass information in a humorous way, ũndũ wa gũthekania, ũndũ wa pass ti kwega, ti kwega. Nĩguo. Mbeca gũtirĩ. Gũtirĩ. No Ngai nĩ agoka. Ngai nĩ egũtũteithia. Karatathi ka mũthia rĩ, nĩ gũkwĩrĩte he mũndũ wĩtagwo Moraa. Nyarari ĩno ĩgwĩtwo Moraa rĩ, Mary Moraa nĩ egũkorwo agĩteng'era ihenya rĩa 800 meters, na tũrakĩhoka atĩ nĩ egũkorwo agĩgĩka wega. Megũkorwo makĩrĩ na nyarari ĩno ĩgwĩtwo Naomi Korir. Na nĩ ũgũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Mary Moraa rĩ, anakĩhota Ngoga mwaka wa 2017 thĩinĩ wa World Under 18, koguo ti nyarari ngũrũ, nĩ nyarari nyinyi mũno. Mena mũndũ ũgwĩtwo Naomi Korir. Kĩheo ta katarĩ kĩndũ kĩega. Na Jarin Tamwasia. Aya nĩ millionaire. Kĩheo reke ngwĩre kama githĩ ndakũmenya kana wĩna gĩthomo. Wanaigua ruga cirario mũndũ akĩgeria gĩthũngũ kũrĩa ũguo, ũkaigua ma ũyũ nginya kĩrathi ngwĩciria ndaingĩrire. No kĩheo ũrĩa Bible yugaga, niĩ nĩ thomaga Biblia, na yugaga atĩrĩrĩ, kĩheo gĩaku gĩa kũrĩ gĩa gũtũma ũikaranie Ũrĩanĩre na na nene. nene. Kings. Kings. Rĩu ũyũ nĩguo ũyũ ũgũthiĩ na Uhuru nĩ ndagĩka 2. Ũyũ ũgũthiĩ na Uhuru nĩ ndagĩka. Angĩhota rĩu rĩ, nĩ agatũngwo. Na ndauga gũthiĩ ndauga gũikarania. Ĩĩ, metha ĩmwe. Metha ĩmwe makarĩanĩra. Nĩ kũrĩanĩra na ihenya. Kĩu kĩheo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩguo. Na nĩkĩo niĩ ndĩracoka hau ngauga atĩrĩrĩ, CBC nĩ mũtaratara mwega mũno. Nĩ njũĩ nĩ mũritũ mũno kũrĩ aciari amwe. Nĩ ndanaria na aciari makuga amwe nĩ mũritũ. No tũngĩũhe time rĩ, kĩndũ gĩothe gĩkĩambĩrĩrio hĩndĩ ciothe nĩ kĩrĩ haro hanini. Reke twĩkĩrĩre mathako, reke twĩkĩrĩre iheo. Nĩguo. Aini, twĩkĩrĩre athekania, andũ arĩa marĩ iheo cia gũthekania na maũndũ mangĩ ta macio ũguo. Tũhate gũkorwo na mora aingĩ a sector ciothe. Kabisa. Kabisa. Irongo wa kũrĩa kama wa Kamakis aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria kuma Manji Mbogo na Nyuki, na mũndũ ũgwĩtwo John wa Kĩrĩa-inĩ onake aranjĩra twĩ hamwe, na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kimani onake aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria, na nyarari ĩtagwo Bethi Ng'ang'a rĩ aranjĩra ĩ gũkũ mĩtambo na ikuru rĩ, ndĩrarĩ mĩega no rĩu yagĩrĩte kwagĩra. Ndĩmwĩroreire mũno na njamba ĩyo mwĩnayo ũmũthĩ rĩ nĩ yagema na nĩ ĩracira wega. Atĩ nĩ ũratetera Wanjikũ nĩguo anjĩra. Ĩ, nĩ ndĩratetera Wanjikũ na mwĩre nĩ ma na mũndũ ũcio nĩ kũmwetha nĩ tũkũrĩa kanyama. Bethi Nĩ Ng'ang'a. waku, wanja nĩ waku. Na kũrĩa Elbagon. Elbagon. Kũrĩa Ah, gwitũ. kũrĩa kwanyu. Athondekanaga njuĩrĩ, gũthondeka na ndwara. Rĩu we ũngĩenda gũthondekwo njuĩrĩ ya kĩrĩa, we rĩu no ũthondekirwo Nginya pedicure, ona manicure. kĩongo, ona Ona ũgakĩhara. gacuĩrĩ nĩ gekagwo treatment. Akoneka gacainĩte. Wĩna ma? Ĩĩ, rĩu mũndũ mũnyarari ĩyo rĩ, ĩgwĩtwo Bethi Ng'ang'a rĩ, no ĩgũku no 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 ũmĩone. Kaĩ itagũthiĩ Elbagon? Twarĩ Elbagon by the way. Twathiĩte ũrĩmi hĩndĩ. Ĩĩ, twathiĩte ũrĩmi. Twathiĩte ũrĩmi. Na tũgĩcemania na maũndũ maingĩ mũno. Kwarĩ maũndũ maingĩ. Maingĩ na No nĩ mega. kwangenirie, nĩ Ĩĩ, kwangenirie. nĩ kũndũ kwega. Elbagon nĩ kũndũ kwangenirie mũno. Ndonire kũhoreru. Ngĩenda rĩera rĩa kũu. Na ndũngĩcoka wĩ mũhũtu. Na kuma ndũngĩcoka wĩ mũhũtu. Ĩ kũndũ gũtiangenirie. Ĩĩ, nĩ ũhoro warĩ mwago mũno. Nĩ tũrĩcoka gũtarĩ Nĩ tũrĩcoka. Thaa ici nĩ ũteti nĩ mũingĩ mũno. Thaa ici kwĩna ũteti. Reke kũhorere. Ĩĩ, kwahorera nĩ tũgũcoka. Nĩ tũgũcoka. Ĩĩ. Nĩguo. Tũke rita rĩrĩ tũgoka tũkĩrĩa kĩ? Hĩndĩ ĩyo twokire tũkĩrĩa mũkimo. Mũkimo. Twaũninĩire Nĩ Naivasha. Nĩ Naivasha, by the way. Warĩ mũingĩ mũno makĩria. Rita rĩrĩ ndĩra Wa Kamau Ngai amũrathime. Ah, ma nĩ your mom. Your mom nĩ mũndũ mũtana mũno twakenire. Nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, kararire akĩruga. Nĩgetha tũragire tũrire nyũmba. Tũkĩmwĩra kĩra mũkimo thani tũthiĩ tũrire mbere. Ona mbakũri ndirĩ ndacokia. Ah, nĩ twakenire mũno. Nĩ twakenire mũno. Kabisa. Rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda gũcoka haha ũguo. Nĩguo. Ah, twĩna mũndũ ũgwĩtwo James Ruoro. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ ma ũigithia mũno na insurance. Tuone ũrĩa Kamau ndiũĩ kana ũraigithia insurance na nĩ bata wa insurance hihi. Nĩ ũĩ? Nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũngĩenda kũria mũndũ ũgwĩtwo James Ruoro ũmũthĩ? Kĩũria kĩa insurance rĩ, ona no nyambe kũmenya nĩkĩ insurance nĩ nĩkĩ? Kĩũria kĩega Ĩ tondũ mũno. twĩragwo atĩrĩrĩ, ko nĩ ta insurance nĩ ũkũingĩria nginya NHIF? Ĩyo Kana nĩ ya nĩ ya ĩno kĩ ĩno yake? ĩno rĩu icio nĩ cingĩ. Nĩ kũrĩ cia ngari, Icio nĩ anga nĩ ingĩ. kũrĩ cia Nĩ kĩ? kũrĩ icio nĩ kũrĩ cia government. No bathe nĩguo wo nĩ kũrĩ nginya cia health eh. No mũthĩ tũgũkorwo tũgĩtakĩrwo tũgĩtakĩrwo nĩ maũndũ macio mũno Nĩ mũno. mũkũ- nĩ ũkũmũria cia ngari? Cia ngari no nginya. Rĩu tamũrie atĩrĩrĩ, Cia ngari no nĩ njiguaga anga third party, Ĩ, third anga party. ndũ nĩ ndũ. Personal cover. Ona he jamaa ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo Jose ĩkoragwo kũrĩa Rwaka. Na nĩ ndamĩendete mũno na ĩrutaga na kambuni cia insurance. Nĩ mũrata wa Ben Kinyozi mũno. Nake ngwĩciria no tũrĩmuetha tũtaũkĩrwo mũno. Na Na nĩ nĩ weka bata wega mũno insurance. makĩria. Ĩtiguo? Ĩĩ, nĩ weka wega mũno makĩria kũrehe mũndũ ũcio. Menye third party nĩ kĩ. Njiguaga atĩ yakwa ĩna ga third party. Yothe. Na andũ a third party ũngĩmahutia rĩ matikenaga. Matikenaga. Tondũ rĩu anga mũrigo nĩ ũkoragwo wĩ mũnene. Rĩu nĩ tũkũmenya nĩ kũrĩ first party, second, nĩ tũkũmenya. Tũkũmenya kana nĩ kũrĩ nginya first party. Gũkorwo nĩ second party. tuned. Ũmũthĩ nĩ Ũrĩ- fan ũrĩ tuned. waku. Ũmũthĩ nĩ fan wakwa. Kabisa. Rĩmwe tũgũkorwo na mũndũ ũcio ũgwĩtwo Mr. James Ruoro eh? Nĩwe tũragĩcokereria nake haha ũguo. Niĩ njĩtagwo Moi Anthony. Nĩ hega mũno makĩria na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũgũkorwo na njamba ĩtagwo Jeremia Kabeba. Jeremia Kabeba rĩ ararũgama na kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa wadi ya Clay City. Nĩwe tũgũkorwo tũkĩrĩ nake. Clay City ĩno ĩmwe? Ĩno ĩno ĩmwe. Ha, ĩno ya Kasarani? Ya Kasarani. Alright, alright. Nĩwe tũgũkorwo nake. Atararũgama na Tujibebe? Jubilee. Jubilee, No, Jubilee, Jubilee. Aha, alright, alright. Nĩguo twambe tũikĩrio hanini Moi Anthony no ũragĩcokereria kona Kamau wa Gĩthĩnji ndũkahutia mũtambo.